Kĩgĩna kĩa Hustler Fund na kĩrĩa rĩu kĩrĩkũrĩkanaga ta Financial Inclusion Fund nĩ kĩgĩna Akenya makoretwo metereire kwa ihinda rĩu magĩtanywo kũgunĩka nakĩo kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mweri wa Dithemba. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u, ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩtongoragio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa ũrĩamũragwo nĩ minista wa kĩgĩna kumana na marĩtwa matatũ marĩa marĩkoragwo maheanĩtwo nĩ bodi. Screen protector kwa bei nafuu. Thutha wa kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩkĩ, akaunti yakĩo yagĩrĩire kũhingũrwo thĩinĩ wa bengi nene ya Central Bank, no kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na bata wa kũhingũra akaunti cia gũtabania mĩhang'o ĩngĩ. Akaunti ingĩ no ihingũrwo bengi-inĩ ĩno kana bengi-inĩ ingĩ iria ihĩtũkĩtio nĩ bodi ya rũhonge rũrũ. Chamas, cooperatives, SACCOs can access credit at single digit interest rate. Mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩheanwo rĩa mbere ũgũkorwo ũrĩ wa ciringi birioni 50 kũrĩa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũrenda kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ abataire gũkorwo akinyĩtie mĩaka 18, akorwo na kĩbandĩ gĩa bũrũri na akorwo akinyanĩirie mendekithia mangĩ o mothe marĩa mangĩheanwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Borrowing functions best when we have savings, because you cannot borrow what you don't have. Niĩ maũndũ marĩa marerwo thaa ici rĩ, timo twerĩgĩrĩire, tondũ ta ithuĩ ta anake rĩ, kũratuĩka rĩu mũndũ wĩna mbeca nĩwe ũkũ nĩwe ũkũ kana mũnyitane mwĩ gĩkundi, nĩ inyuĩ mũkũheo mbia cia Hustler Fund, nĩ inyuĩ mũkũgunĩka nacio. Nacio SACCOs, ciama, ikundi na honge ingĩ o ciothe cia kĩmbeca iria ingĩenda kwamũkĩra mbeca ici ciagĩrĩire gũkorwo irĩ na amemba othe makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18, ikorwo ciandĩkithĩtio na thirikari na ikinyanĩrie mendekithia mangĩ o mothe marĩa mangĩheanwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ tũrona ithuĩ tũrĩ andũ a boda boda tũgeretie kwĩunga SACCO, na rĩu twĩkwĩrwo anga mwaka mũgima anga wathiranga no nginya tũkorwo na mbeca citũ akaunti-inĩ rĩ, na rĩu nĩguo kwanja maũndũ maya ma kĩrĩa ma mawĩra maritũhire, mbeca icio itironeka. Lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa anafikiri atapata pesa ya bure, Kũngĩkinyanĩra ngombo itinacokio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rũhonge rũrũ nĩ rũrĩcokagĩria thirĩ ũyũ kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte iria njĩtĩkĩrĩku cia kwĩrĩha mathirĩ. Ilikuwa ati 0%, sasa rĩu nĩ mongereire mbeca, rĩu makauga makongerera maũndũ mangĩ, maũndũ marĩa twĩrĩirwo timo mau. Ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Aha, hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara, na tunafanya biashara na urudishe pesa. Nĩguo gwĩthemana na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩkĩ, ministry nĩ yendekithĩtie kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga harĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kwaga gũkĩria 3% kĩa mũigana wothe wa kĩgĩna gĩkĩ. Ndiyo maana nakuambia customer uweze kukaribia mahali hapa. Makinya mangĩ marĩa marĩoyagwo kũgirĩrĩria ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ hamwe na ũthũrimi wa mabuku ma mathabu nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari mĩeri 3 thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa mwaka wa kĩgĩna, ũndũ ũmwe na ũrũmĩrĩri wa watho wa ũthũrimi wa mathabu ma thirikari rungu rwa watho wa kĩgĩna kĩa mũingĩ wa mwaka wa 2015. Mũndũ o wothe wanyitĩkana na mahĩtia ma ũici, ungumania, ũheani wa ngombo hatarĩ kĩharĩro ona kana ihĩtia rĩngĩ o rĩothe harĩ kĩgĩna gĩkĩ no ohwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka 5 ona kana ahũrwo baini ĩtakĩrĩtie mĩaka 10 kana maũndũ maya merĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.